Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. Wale hawajaokoka ni aje? Haya, kuliona poa siga naona. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu leo ni siku mzuri. Sitasema ni siku ngumu, lakini nitasema ni siku nzuri. Na niseme ya kwamba tumekuja leo kumsindikiza shujaa ambaye alidhihirisha ya kwamba you can fight a demon. Na ni ajabu kwamba Mr. Njoroge amepumzika wakati ambao tunaomba. Na wakati nilipigiwa simu, sababu mimi nilienda mlimani mbele ya hawa, nilipigiwa simu nikiwa maombi. Na nikaambiwa na Mr. Ndongo na Elias, wakaniambia Mr. Njoroge amezidiwa, sasa tupatie mwelekeo. Nikawaambia tumaneni apelekwe rifaro. Kulikuwa na washirika wetu wa kanisa la Joska na wengine wa headquarter ambao wanaishi karibu na estate ya kina Mr. Njoroge. Na nikaambiwa ya kwamba amepelekwa. Wale wamesimama mnaweza keti sasa. Leo tutirugamanaga dakinya. Sasa mnaweza keti, mtarudi baadaye. Mnaweza keti. Tiga kinoge muno rune ni ndugamirire haha. Praise the name of the Lord. Na wakati nilipigiwa simu nikaambiwa Mr. Njoroge amefariki. Mimi ni kutoka nilitoka na nikarudi nikiwa siku ya 4. Na mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu muthuri uyu ukomete haha. Maundu ni marario maingi no ndigugitira ngicokia Pastor Julius ni akimaria tondu ndingikigura ngui na ngoge. Na maundu ni makinigionete maundu maingi na tondu maragirio guku thi itowega tukimacokagirie guku thi. Ngero Mr. Njoroge anga Bishop Ben ni aramurutire igongona. Angoro ha igongona riega ndutite Njoroge ni igongona ria gwitikia Ngai. Na Ngai ni amukira mundu uretikitie ati ona murimu uria wi thiini wake no ukue. Na aria matoe history tondu wega wa social media yaragia matuhu. Niĩ ndinamenya Njoroge ni undu wa JCM. Niĩ ndamenyire Njoroge miaka 5 mithiru. Na korwo nirio ndirara kuraga Njoroge haria ndamukorire no kumuitagia muitire ndikania nake tondu ari uriri na ndathiaga. Na ningwenda kuga mundu wothe wiciragia kuraga no mundu ni aheagwo mbia onake ni anyite mundu umorage. Ainuka akore mbeca nyumba akimenya undu ucio ni urutaga wira tondu ithuĩ uria tui gutire kindu tungigia tutahetwo ni Ngai. Na gutire kindu tungigia thino nduri hindi ukagia mbeca utacenjanetie either a service kana utendetie kindu. In this world, money is found in exchanging a service or working. Na gutire hindi mundu akaingira ngari yake akore mbeca gitigia thutha ona kana nyumba. Ona andu aria manaria thina biu tani ni andu aria mana ikarathi magecirio ria ngari ici ciumagaragia mbia ingigwa mbere yake na ndigakona thigari. Praise the name of the Lord. But I thank God ni tondu in my compassion mission wira ndambiriirie miaka 14. This is my 14th year doing compassion. To ndambiriirie compassion ndandikwo Kameme na ndarutire Kameme wira miaka 16. Na ni muwe rugendo ruria thiete na makiria rira session ya Kameme TV yahingurirwo na ngianjia kurehe tabarira etagwo kiande giatha. Andu aingi ni maturite muoyo, andu aingi ni macenjeirio miturire, na hau niho ndacemanirie na Mr. Njoroge. Ngiuka ngiheo report ni Hiram na muiritu etagwo Wambui ucio muona haha. Makinjira Bishop he mutumia na muthuri wake me kundu gwitagwo Mwiki. Na muthuri ucio ni murwaru cancer ya thakame. Na oho mena ciana igiri ciena autism.
na niĩ ciana icio tondu nĩ irĩoka haha tũkĩmahoera tũkĩrwo twĩ wĩra, niĩ no njĩtĩkĩre ndĩ wĩra wa ciana icio. Na no ndĩrirĩrie mũno andũ arĩa maragia mũno mitandaoni, ona matikaoe ciana icio ciothe cia Mr. Njoroge, mũndũ nĩoe kamwe atwarane nako rũgendo ndĩmũinamĩrie. Na tondu ndiendaga kũgweta marĩtwa ma andũ, tondu meciria manini madiscussaga andũ, no meciria ma mũndũ ta Bishop Ben madiscussaga maũndũ ma bata. Small minds discuss people, but big brains discuss bigger things. Nino ndimere mathi na mbere niĩ nĩndagĩire stamina. Rĩu Gũrũai na Julius nĩo maranjia kuoya stamina, na mwenda mũndũ agũrũke mũhũre kibirio, ucio no agũrũkire tondu ndiũĩ kana maũndũ maya nĩ amamenyerete. Ithuĩ mwana tũkirĩte tiguoya tũrĩ, nĩ kũrora tũroraga tukona mũndũ ũrĩa mũngĩcokanĩria nake ni mtu mdogo sana. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu niĩ ndĩ askofu wa bũrũri nĩ ngũgĩtinda ngĩcokanĩria na andũ mena tekno ya gũkomba? Nĩ ngũtinda ngĩcokanĩria na andũ mena etagwo atĩa okoa na mũndũ kahorerio thimũ yake rũciũ? Rĩu niĩ nĩ nyumĩte kĩrathi kĩu. Wega nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ acirika njamba mendete ũrĩa twĩkaga na mahoyagĩra, na hiyo haitabadilisha kitu. Kwa hivyo wanaoongea endeleeni, sisi tumewapatia nafasi, ni wakati wenu, na sisi tuingie kazini, tumtumikie Mungu na tufanye mambo makubwa. Wambere niĩ nĩngwenda gũcokia ngatho tondu hĩndĩ ĩrĩa ndakorire Mr. Njoroge mwĩki ũrĩrĩ, ndakorire mũtumia ũyũ wake akĩhe kana karĩa kanini irio, ngĩmũria mũthuri, akĩnjĩra ũyũ niĩ ndetha Mr. Njoroge niĩ ndiamuona tondu niĩ ndona mĩrĩngĩti. Niĩ ndaiguire mũgambo hau mĩrĩngĩti-inĩ, ngĩigua mũndũ auga nĩguo ndacũthĩrĩirie ngĩmuona. Ngĩra Hiram akĩa tawa wake na tũkĩongerera matawa marĩa tũrekondaga namo tondu Njoroge ndũngĩamũmenyire, arĩ mũirũ piũ. Ngĩmũria Njoroge nĩ wĩtĩkĩtie no ũhone? Hĩndĩ ĩyo ndahunjagia kanitha wa IPCA. Akĩnjĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na nĩ ngwĩroragĩra haha Sunday, na niĩ tondu nĩ ũhoyaga nĩ ndetĩkirie nĩ ngũtũra. Ngĩmwĩra niĩ ndetĩkania na wĩtĩkio waku tondu andũ arĩa othe mathire gwĩ Kristo amoragia nĩ wĩtĩkĩtie no ũhone. Jesu akamera nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku thiĩ ũkahone. Ngĩmwĩra ndetĩkania na wĩtĩkio waku atĩ nĩ ũkũhona. Nĩ ndirikanaga mũthenya wa mbere twathiĩ rĩa mbere onea nĩ twahotire kũrĩ 700,000, na icio nĩcio mbeca iria ndanyitire na ngĩthimĩra mũtumia ũyũ korwo no akwĩre. Niĩ nĩ njũĩ gũthima mbeca, niĩ ndianangaga mbeca tondu nĩ njũĩ nĩ irĩ hinya gwetha. Ona niĩ ndaire ngĩũka na bara kuma wĩra nĩgetha andũ arĩa mwĩgũkũ na mũtirĩ JCM mũmenye Bishop wa JCM nĩ athiaga wĩra. Ndĩrapakire kĩrori ira Eldoret thaa 10 na thaa thita cia ũtukũ nyuma gwakwa, na rũcinĩ thaa 11 nĩ ngũkĩrĩte gũthi kwenjwo. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩrenda mũrore mũndũ ũcio nĩgetha mũmenye mũtũrĩre ũyũ ti kũbahatisha. It's either you work or you render services. Gũtirĩ handũ hangĩ ũkaruta ũtonga. Na mũtumia ũyũ ngĩmwĩra mbeca ici tũgũtwarana nawe kahora kahora, no hatirĩ ona nguo mũkũgũra nginya mũthuri ũyũ agokĩra na magũrũ make. Nĩguo twahotire ku access ndawa cia mbere tondu ngĩthiĩ kwa Njoroge mbeca iria arĩ nacio ambĩte kũgũrĩra ciana ndawa akamba gũtiga ciake. Twanjia thabarĩ na Njoroge, third week Njoroge nĩ aumĩte ũrĩrĩ na gaikarĩra wheelchair. Bwana Yesu atukuzwe. Tũgĩthiĩ wiki ya gatano Njoroge nĩ acokete matatũ-inĩ. Niĩ nĩ niĩ ndamũrũgamirie matatũ-inĩ tondu Njoroge acoka matatũ-inĩ athire akĩriganĩrwo nĩ ndawa mũciĩ. Matatũ ainũkĩte andũ ngũmba akĩũra maitho. Mũtino ũrĩa ũngĩarĩ Rosters ũngĩarĩ mũtino mũru mũno tondu Njoroge onire nduma. Athii arĩa marĩ thĩinĩ mũnyaka ũmwe nĩwe wanjĩrire mũthuri ũrĩa tũrona ũgĩteithia TV-inĩ auma gwĩka mũtino
Doria Njoroge anjirire nĩ ndawa atigire maitho mora. Riu abidie maikare hau ndagĩka 5 Njoroge acokwo nĩ hinya maitho magicoka agĩkinyia ngari ngĩmwĩra ndikana kuone rĩngĩ matatu-inĩ. Akĩnjũri Bishop ndĩrĩaga kĩ ngĩmwĩra thiĩ ikare mũciĩ. Akĩndirikania nĩwe mũtumia aroka thibitarĩ akanjũria mekũrĩa kĩ na ndĩgĩtanda ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩmenyaga kĩrĩa mũrĩrĩaga. Hĩndĩ ĩyo na kanitha wa JCM ndwarĩ handũ na nduokĩte. Bwana Yesu atukuzwe. Ngĩra Hiram na Wambui kĩrĩa kĩrĩbataranagio nĩ ciana cia Mr. Njoroge. Hĩndĩ ĩyo aya matiarutaga ciana icio nja nĩ kũrumwo. Tondũ ngwĩciria maikaraga I think yarĩ third floor. Gorofa ya kaigana. Ngwĩciria yarĩ gorofa ya kerĩ kana ya gatatũ mweki. Matiarutaga ciana icio nĩ kũritũha. Na rĩu ciana icio no cikũrũkirio na mũkanda hihi nĩgetha ikinye thĩ. Na marĩtwa marĩa ciana icio cietagwo Njoroge oimaga nja agacoka nyũmba akehingĩra. Ngĩmwĩra Njoroge thikĩrĩria. Let us concentrate with your healing. Akĩnjũri nĩ ngahona cancer ngĩmwĩra niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkahona. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ twathire rũgendo rũnene mũno na Njoroge nginya Njoroge agĩcoka magũrũ-inĩ. Gatagatĩ-inĩ kana kĩũndũ-inĩ kĩu nĩguo rĩu kanitha wa JCM wokire. Njoroge ngwĩciria nĩwe warĩ member number 4 kana number 5. Tondũ augire we wandutire gĩtanda-inĩ niĩ nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ngĩmwĩra Njoroge na ndĩragũtonyetie idi. Akĩnjĩra okorwo we ndũraikara rĩ na nĩwe wandonyetie kuo rĩ tũrathiĩ. Ngĩmwĩra gĩũke tũgĩthiĩ hema-inĩ. Njoroge arĩ o mũrwaru ũguo cancer. Ũngĩamũkorire akĩenja mĩtaro tũgĩaka kanitha you could not believe. No anjĩraga haha nĩho ngũhonera. And we walked the journey. Rĩrĩa tũikarire mũno Njoroge nĩ acokire akĩrwara rĩngĩ. Akĩnjĩta na mũtumia wake arĩho. Akĩnjũria na mũgambo mũhoreru hĩndĩ ĩyo rũguo na guoya nĩ ũnyingĩrire tondũ kanitha nĩ ũhũrirwo mũno JCM nĩ aihũra na wiki 3 ngĩrĩte mahinya kwa ngoma na niĩ nginya gũswim ndiũĩ. Kanitha nĩ ũhũrirwo mũno. Niĩ nĩ ndandĩkirwo mũno. Kanitha naguo no kũihũra na inyuĩ mũroka ta fujo. Othe mo mũroka kwanja nderagwo ũngĩona mũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ athuri ena kĩndũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu niĩ ngĩkĩgĩa na ihinda iritũ. Ngiuga Mwathani tũria mũndũ ũyũ. Tondũ makanitha ona nĩ mwerũ. Ũyũ wakua. Rĩu tiga thaa ici marauga after 5 years. Hĩndĩ ĩyo ndaugaga ũyũ angĩthonga thaa ici. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩothe ningĩ nĩndanengerwo. Na Njoroge akĩnjũria kĩũria kĩmwe na nĩkĩo ngũrĩkia nakĩo nĩgetha hunji. Njoroge anjũririe ta thaa ici ingĩkua rĩ. Ciana iria ciakwa cionje ingĩcitiga kũ? Kĩũria kĩu brethren na andũ arĩa maratwĩrorera nĩ kĩanditũhĩire mũno. Kĩanditũhĩire tondũ nĩ ndirikanaga harĩa ndamatigire. Ndathire ha Mr. Charles harĩa mũkawa-inĩ ha nyina Ken. Nyina Ken akĩnjũria kũrĩa kĩ. Ona ndiamenyaga kĩrĩa ndĩrenda. Ngĩmwĩra oya gĩtheri wĩkĩre mũcere ũtukanie. Mũtikamake niĩ ndĩaga mathogothanio na ndũkananogio nĩ ndaigua nĩ ndĩroka gwaku. Ngĩmwĩra tukania mũcere na gĩtheri ũrehe na ũnjethere ikorobia. Twaikara thĩ na my chairman. Ngĩmwĩra mũthuri ũrĩa tũteithagia wa cancer nĩ nguĩte mũrigo mũnene igũrũ rĩake. Kĩnjũri Bishop tũgwĩka atĩa kanitha ndũrĩ mbia nĩ hĩndĩ twaka mũhothi ũrĩa wothe twarĩ naguo nĩ twaka niĩ ndĩrahũthĩra mbia ciakwa nĩ ndona mofa mũtekũnjũrĩra nĩ kũmwĩtia. Ngĩmwĩra Mr. Charles kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũkwambĩrĩria nakĩo. Ngĩmũritũria akaga atĩa. Ngĩmwĩra niĩ njĩtĩkĩtie mũhothi ũbatiĩ kũhũthĩrwo na thĩna ũrĩa woneka. Tũrĩhothaga Sunday Monday gũgakwo. Tuona nĩ ciathira Tuesday tũgeterera. Iria ciahothwo ngwatanĩro cigacoka wĩra-inĩ ũcio nginya nyũmba ĩyo ĩrĩke. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ ndarĩ na bata mũno na mũthuri ũyũ. Niĩ ndaneofa mũtumia wake no akwĩre. Ndaneofa nginya gũtwara Njoroge agaikarage gwakwa Nyandarua. Ndagĩtarĩ agĩtwĩra heho ĩkũmũbebeta na thikũ 3. Bwana Yesu atukuzwe. Because he believed in this vision. Na niĩ ngiuga ũyũ nĩwe gũkorwo arĩ first beneficiary wa compassion.